kwao nĩ kũrĩa gwĩtagwo Gĩthabai. Gĩthabai gĩake na ngobu. Yes. They've been, but they were born there. Mathomeire o kũu. Na ithũkũma no kũndũ kũrĩkũ? No Gĩthabai. Yes. Nĩ ũndũ mwega. There are people who are basically based there. Nĩ thikũ ici no ũhote gũtuĩka based in a rural area tondũ mbia nacio nĩ ciagĩcokire rũgongo. Ni macinani nakuo nĩ kwarahũkire. Warahũkire kĩmondo. Rĩu Kiaraho rĩ nĩ maretĩtwo nĩ tata wao. Na tata ũyũ wao rĩ, it's not just any other auntie. No iguaga rwĩmbo rũinagwo nĩ Lois Kimate kabanga yongĩrathima mũndũ kĩ ũmwe witũ. Yes. Tata wao nĩ ũrathimĩtwo na kĩrathimo gĩake nakĩo rĩ igakorwo kĩna magũrũ mao gĩthiĩ kũndũ kũngĩ. Yes, agĩtambia nginya kũrĩ family. Rĩu Kiaraho na makasini make rĩ maingĩ mathomithĩtio nĩ tata ũrĩkũ? Nĩ tata ũyũ wao. Yes. Tata wao wa mũhu. Yes, tata wa mũhu nĩo mathomithĩtie. Rĩu nĩ agĩkinyire rĩrĩ kũgraduatithia one of the children na arakiuga no ende mũno. Yes. Magĩũke nginya Gĩtengera tondũ nĩguo agĩikaraga. Yes. Na mũciĩ Gĩtengera. Na mũciĩ Gĩtengera. Moke at least makĩrepresent from Gĩthabai. Yes. Andũ kuma mũciĩ. The delegation of Gĩthabai. No rĩu Kiaraho nake rĩ nĩ andũ very localized. Matiumagarĩte mũno. Yes. Marakĩra pool each other. Marĩa na rĩu rĩ tata tũtingĩmũtĩrĩra. Tata nĩ atũnyitĩrĩire mũno nginya. Atũnyitĩrĩire tata na mwĩtũ twarega cukuru rĩ ti mbia aregete kũruta. Arĩa twohotire nĩ twathomire na mbia ciake. Rĩu no mwaka tũmũthire tũnyitane tũrĩ onokorwo no 5 6. Twethe kĩndũ. Yes. Igũrũke Gĩtengera. Nawe toma tondũ nĩ njũĩ we nĩwe mzai waku aiguithĩkaga rĩ no mwarĩrie atũjenge ngari. Nĩ magwetha gakari. Mũthee wa toma rĩ yarĩ gakari kĩho getagwo Lancer Sprinter. KAB. Akari kĩo karĩ na boneti yoka ĩcekehete ya mbere tũtawa tũceke. Na nĩ gakari kau nako gatitĩkaga. Mũthee wake ndakĩndeire sentimental value. Aramaheire on condition that ĩgũtwarithio nĩ Kiaraho tondũ nowe ndereba na kũrakĩiguĩkana nĩ sawa. Rĩu mũthenya mararĩrĩria rĩ ũragĩkinya wa ũyũ ka graduation ndũĩ Gĩthabai-inĩ ũkĩarahũke tene tondũ ironically rĩ ona andũ arĩa maumĩte rũgongo rĩ nĩo marahũka tene gũkĩra andũ arĩa me ikuhĩ. Yes. Andũ a kũraihu na mũgĩthiĩ handũ rĩ andũ a kũraihu nĩo makinyaga tene. Mũgũrairwo thimũ mwĩha na nyandũ hĩndĩ nĩguo mũrokĩra mũkauga ona tũrĩ haha kona-inĩ na indo tũroya supermarket na mwĩ bafu na andũ maumire mũhotetwo moka gũkĩire me bara. Yes. Rĩu Kiaraho rĩ nĩ kũhũra ngari mwaki o mwaka mathima mĩrore ũirũ ndũĩ ngari KAB nayo rĩ nĩ rabatara nursing kidogo. Ĩyo ti ngari ya plug and play. Nĩrabatara nursing procedures Kiroro marauga nyamũ ĩca nyamũ wĩma ũcinĩ tene nĩ wacio mani twĩkĩrĩre redio hau mani. Twĩkĩrĩre redio mani kĩranjanjo Saturday thabarĩ yarĩ ya Saturday kĩranjanjo maya Ngai mani hatia kasi kĩmwe muona handũ tũngĩona okorwo nĩ gacorome kuotari ndiendaga thabarĩ gũthiĩ ndĩcũmba nyendaga atĩ tũngĩharagana niĩ ngathiĩ iteũĩ. There's some people who are It's very crowded. There's some people who always see doom. Magĩharagana athiĩ ateũĩ. Iteũĩ niĩ njathĩrwo ndathomwo ibuku ndwarwo kũrĩa gũtwarwo rĩa muoyo. Rĩo nĩ toma maragĩũka. Na rĩu Kiaraho nĩwe ndereba. Yes. Matiĩrĩgĩte Nairobi. Actually nĩ maikarangĩte tondũ Nairobi mamĩrĩga 11 years ago. Nĩ makĩhurũkangĩte anga merĩga Nairobi 11 years ago. Yes. Ũcio nĩ mwaka wa mbere Uhuru anjia gwathana. Nĩ maikarĩte rũgongo na makĩiganĩra. Rĩu ona maraugire tata nĩ mũndũ wa bata na ithuĩ twathũndia city.
Koja tuoka tuikuite. Tuoka tuikuite na mani giciceke tirainguka. Mzee waku ndagithondeka ngari mani. Kuma ure yaku. Nduthi yaku ũrĩa ciĩna nĩ nduthi ĩrĩa wĩkĩraga maguta ma cigicite ũkainamia. Tigana ũhoro ũcio mũthuri, tigana ũhoro ũcio. Twarithia ngari Kiaraho nĩ waragia naĩ. Okĩte. Marakinya harĩa rĩu magĩũka gũthũndia Westlands. Yes. Moka yani. Marokire mambati expressway. Yes. Marabata. Matiamĩtigĩte rĩrĩa merĩga Nairobi. Marauga mani kaĩ jamu ka Kanairo kanjia tene atĩa gũkũ. Wĩna karaini fulani. We thoka tu Kiaraho. Fuata acio me mbere. Cheki mafuate. Mafuate we fuata o andũ. Twakuĩria ngari cia itonga mũno wa kari ya karũrigi ndũkorwo rwĩ thĩ kidogo. Ikwenda cira. Ametino Nairobi. Rigi nĩ ũndũ wa andũ arĩa matoĩ nĩkĩ? Nĩ bureki. Nĩ bureki. Rigi rĩmwe nĩ wa gũcocera waguo mbombo kidogo. Gakipuka distance. Yes. Maragĩũka. Marigo haya. Andĩ toma. Nĩguo acenjia Nairobi mũndũ nginya nĩ araheo tigiti wa kũingĩra. Haya kũingĩra ona marũa Nairobi. Shake nipatie hiyo mdem sawa. Kidole. Naona mahasura wanapendwa sasa. Lume Expressway. Yes. Nĩ makinya mũgĩko-inĩ. Me Expressway rĩ. Reke magege. Rĩrĩ Kiaraho. Anga andũ othe macokire icagi we. Anga andũ othe nĩ mehereire ngũri cia city. Gũtakĩrĩ jamu men. Ĩno nĩ Nairobi gũthera. Nginya ngari ĩno ya cai ĩtakĩrĩ yakĩria na ite. Na thaa ici tũraigua nginya yakĩingĩria rĩera matawa-inĩ nĩ gũteng'era. Kana Kiaraho nĩ ũracikanĩca ũrĩa kũrathiĩ. Aca rĩu ũngĩona guo Ruto rĩ. Ara nĩ marutĩte wĩra Ruto rĩ gathiĩ ara. Tene gũtiarĩ ũ Nairobi. Ngai ĩrĩa kĩrĩ mbunge mani. Warai twamĩhĩtũka igũrũ warai. Ngai Mani nĩ itaragĩtĩkia kũrĩa kĩrĩ kwa mũgithi ndagĩka icio. Atĩrĩ aigĩti nyayo mani Ngai. Andũ nĩ macenjirie gũkũ. No andũ amba twatambũrwo na tigiti. Tũcoke tũkore bara nĩ nyue. Ĩno city nĩ yathambirio. Ũngĩona ũguo ĩ maucũ. Andũ nĩ macokire rũgongo. Ũkwa gwatigirwo itonga. Ndona mĩtoka ĩrĩa yatũhĩtũkaga ta rũhuho mani. Nĩ expressway Ngai nĩ cigagĩrĩrwo. Kũu nĩ cianyeraga. Warai niĩ ndiretĩkia mani. Na kaba tũke rĩu Kanairo. Ũndũ gũkũ rĩu nĩ kũraikarĩkanire tene. Ndĩna gwĩkĩte atĩ mathabu ma jamu yaha nĩ kĩndũ mathaa merĩ. Handũ akĩaigarania na kĩndũ ndagĩka 15. Atĩrĩrĩ haha ithe ti mbere biũ. Warai kũrĩa mama Simon akoragwo. Atĩrĩrĩ. Kũrĩa ithe ti GM kũrĩa Kariku ĩraruta wĩra. Meni tũrahiũha warai. Ngai tũgĩthiĩ ine ndege mani warai. Ndũgathake na mũhacũra wĩra gũkũ nĩ mũrute mani. Kanairo rĩ. Kanairo. Ĩno amenya thaa ici tũrorete mũrorongo men. Ndagĩka icio. Marakiuga haiya. Kana gwacenjia kidogo nĩtwacokio ground. Matikĩrĩ mũrorongo. Twacokio ground. Expressway nĩ yathira. Thirikari nĩ bangĩire andũ wega mũno. Hatarĩ thĩ ya kiri theri. Aithi harĩa. Ũmenero acio. Anga andũ nĩ magĩire nginya ngoro theru. No airĩtu acio nĩ maraheo mbeca nĩ andũ.
gachuanio na ithuĩ tũtikonekana twĩ ndongo mothi tũmanjenge gachuanio na ithuĩ mamenye andũ a gĩthabai ona ithuĩ rĩ ona ithuĩ tũrĩ indo na ithuĩ tũhe andũ gatipu tingĩtũhingũra ningĩ oro ũguo toe kũmanjenga gachuani ire gachuani toma acomora njeti. Habari yenyu? Salama. Na yenu? Tuko sawa sawa. Wapi risiti yenyu? Ada risiti? Ile karatasi mlipatiwa wakati mliingia kwa expressway mko nayo? Oh, ile tikiti ka kuingia na lombi. Ndio hiyo. Ipatieni. Sika wacha tukujenge. Sawa, mtalipia 380. Ate! Sika ka 50 sisi tu mumeingilia Westlands mkatokea hapa itakuwa 380 Kenya shillings. Ore Kiarauga. Nita na uzo kidogo na waria kaora na borithi. Ando monu atake wanyu akorwo mureke ajarie nao. Ati unasema nini mlebo? Wacha kutaja jina la rais hivi manake kuna masharti ya hapa ya expressway ambayo lazima yazingatiwe. Wena kuuliza tu mlebo ndio tusikane vizuri. Wao ulipigia nani kula? Yo sisi maulu balodio simeja hapa. Na maulu balo inakaa ulikuwa Asimio. Wewe inaonekana ulipanda mlima mkateleza. Sisi vile tumesikia Logongo rais alisema aturipi. Na tukaona ni mzuri kwa sababu yenyewe lo safi hiyo barabara nayo. Unajua kwanza mmetoa mabomba. Alafu haina masimo. Mbunge wa hapa pia anajalimbu. Hii si barabara ya mbunge ni ya expressway na huwa tunalipisha. Okay, sasa mnalipisha nini exactly? Kutumia. Na kutoka Githavai tujalipichwa, mbona hapa mnalipicha? Na mnawekea wengine jam. Sasa ni wewe ndio umeweka jam, sio sisi. Ungekuwa umewachilia mahasura. Tungekuwa bari mno. Ni mabeka sira. Aria thina ororekeire ri aria to marawire ati hata nyenye mtu achise ujinga Niyakona cia wangu hau tuachise ujinga, serikali tutengenezea barabara mkuje kukulia. Mnakuwa ni ufara sana. Ni makwamba maigwo kando. Bila gutengeria kidogo hau murorongo. Olivi. Makihungwo ke mauri. Nini bana nyinyi? Sasa seki tumepita barabara ya Luto. Na sisi ni mahasura. Manaanza kutuambia tidhiriyeite. Kama ni wewe unaweza toa. Ikiwa ni wewe umeitizwa dhiriyeite asubuhi. Umetumia balambala. Na Githavai tumekuja kutoka Githavai, kitu tumetumia tu ni iloli. Magika grab concept ati ni harare hiyo ri. Ni harare na jikaikanio. Arago zio kuoria tatawe. Aroko nginya fotho tiko maruta. Araki mara express wiri. Ti atuminoga. Na yahuthirwo ni rihagwo. Ni rihagwo. Mundu ahuthaira mwihende. Osiakire uso. Ona ndeme onaga aguo gathie kuria muico nie ndingimigera. Adari go atirire kundu ko ndirona nduthi. Yona turori totwa batagia nyeni. Ndoradi akai Nairobi athamirwo. Kumbe ndo magerire igoro tukare hiyo. Aiko mira hote. Tubagararia tukagia mahe haria.